Nĩathira na mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũico. Discipline ĩkoragwo na rengo nĩgetha tũhote gũ succeed. He maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka mega, magĩrĩire na metĩkĩrĩkanĩte. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre, ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299,000 tu, na kwĩna malipo ya polepole. Kũbuku gĩte hũra 0729 121212. Nĩtwacokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩrakuhĩrĩria o gwakĩa, kaunti ya Murang'a ĩreyũmba na kĩharo gĩa gũthima na icoka gatagatĩ ga ciama cia UDA na Jubilee. No arirũkia tigiti wa ciama ici meranĩire atĩ megũtabania kambĩini ciĩna thayũ, thengia ya mĩahũ ya ũteti ĩrĩa maranyita mbaru. Victor Kĩnuthia no ũratarĩria ndeto ĩno. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, kaunti ya Murang'a, nĩ kũmwe kũrarĩ na gĩthagathago gatagatĩ ka nũ kĩama kĩa Jubilee gĩkũnengera tigiti wa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gatagatĩ ka mũteti George Kĩbũkũ na Mũturi Kĩgano, ũrĩa nĩwe mũmbunge wa ihinda rĩrĩ na mbunge-inĩ akoragwo arũgamĩrĩire kamĩtĩ uge mũnene ya watho. No gĩthagathago gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte mũthia thutha wa tigiti ũyũ kũheo mũteti George Kĩbũkũ, ũrĩa ugĩte nĩ eharĩirie gũkang'ethanĩra na arĩa angĩ. Arũmĩrĩri ake makiuga marĩ na ũma nĩ agatoria. Ũhotani ũyũ nĩ ũhotani wa andũ a Kangema, na nĩ ndĩramacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahoya mao, nĩ ũndũ wa kũrũgama nani, tondũ kahinda gaka tũkoretwo gatikoretwo ge kahinda kahũthũ, no nĩ makoretwo makĩonania na njĩra ya hinya mũno atĩ me kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na mũno makĩria mũndũ ũrĩa marenda akorwo ena bendera ĩyo ya kĩama kĩa Jubilee ti ũngĩ tiga niĩ George Kĩbũkũ. Kĩbũkũ makang'ethanĩra na Peter Kĩhũngi, ũrĩa wahotanire ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA, kũrĩa ahotire Johnson Mũkuha mwathurirwo na kura itanyihĩire 10,000. Tũrekire campaign ya waragania ĩtarĩ na irumi, ĩtarĩ na rũmena, na tũmetĩkĩrĩte biũ thĩinĩ witũ moke tũrutithanie wĩra hamwe, na ũhotani ũyũ ti wakwa, ũhotani ũyũ nĩ witũ ithuothe nyũmba ya UDA, ũhotani ũyũ nĩ wa nyũmba ya UDA, tũrĩ ithuothe, ti wakwa ndĩ wiki. Nake mũteti Joe Nyũtũ, na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa seneta na kĩama kĩa UDA, akĩũria ateti othe gũtabania kambĩini cia thayũ hamwe na kũũria mũingĩ ũhe kanya atongoria othe ga kwĩyaria. Na amwe a arĩa makang'ethanĩra nake nĩ mũteti Kembi Gũtũra, ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa seneta na kĩama kĩa Jubilee. Kĩama ũnjoinaga nĩ tondũ wa gwĩtĩkania na maũndũ marĩa kĩnamo, agenda ya kĩama, policy cia kĩama, na koguo angĩkorwo we ũrarĩ mũndũ wa UDA no tũire wa UDA, ũtuĩke nĩ waga kũnyita certificate ya gĩtĩ kĩrĩa ũrendaga, mwagĩcindana na mũndũ wagĩcindwo democratically, ũbataire ũikare kĩama-inĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩtie kĩama kĩu, maũndũ marĩa kĩrũgamĩrĩire, ũsupport kĩama. Kaunti itũ harĩa tũkinyĩte rĩu, kei tũtigeke experiment na kaunti itũ, kei tũthure andũ maramenyeka na maroneka ũrĩa marutĩte, ũrĩa mangĩruta. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nakuo, mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge na kĩama gĩa PNU Julius Kaberere augĩte nĩ arĩkĩtie kuma kĩama kĩu na rĩu akarũgama ta mũndũ kĩũmbe. Akĩaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Rũchũ mwena wa Kandara, Kaberere akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na atĩ ndarĩ na wĩyathi wa kũhota kwĩyaria. Mũndũ e mũrengo fulani kana fulani nĩ arendwo eke maũndũ maigana ũna kana arie maũndũ maigana ũna, na ndĩrona ndĩ independent candidate nĩ ngũhota kũ-articulate maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka na kuga, na nĩkĩo kĩratũmire nyume kĩama. Atanyĩtwo gũkang'ethanĩra na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Wahome, ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA, mũteti Peter Kĩnyanjui kana PK ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee hamwe na angĩ aingĩ. Twĩke siasa yaka na thayũ, na tondũ nĩ Kamau na Muthoni na Mwangi twarĩkia rĩngĩ tũtigagĩcoka o handũ hamwe, no na inyuĩ mũgĩtũigĩrĩre na tiriwe wega. Koguo mwĩharĩrie andũ aitũ a Kandara, tũnyitane twendie kĩama kĩa Jubilee gũtarĩ na guoya, na niĩ ndĩ ready wa kahĩĩ wa kairĩtu, mũthuri mũnene mũkũrũ mũnini, ithuothe tũnyitane tusonge mbere pamoja. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nao etikia a ndini ya Uithiramu nĩ makũngũĩire kũrika kana kũrĩka kwa mweri mũtheru wa Ramadhan. President Uhuru Kenyatta na atongoria angĩ thirikari-inĩ nĩ matongoretie mũingĩ kwendithĩria etikia ya thigũkũ njega ya Idul Fitri ĩrĩa kĩhunjio kĩayo kĩnene gĩkoretwo arĩ kũgacĩrithia thayũ mũno makĩria rĩrĩ twerekeire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Masi Wadi wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Makiri ma etikia a ndini ya Uithiramu magomanire mithigiti-inĩ ĩtiganĩte gũtiriba mweri mũtheru wa Ramadhan thigũkũ-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Idul Fitri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Uhuru Kenyatta augĩte ona gũtuĩka nĩ mũthia wa mweri mũtheru wa Ramadhan, Aithiramu magĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũboera bũrũri rĩrĩ twerekeire kĩthurano-inĩ kĩnene. Mũnini wa President William Ruto endithĩirie Aithiramu thigũkũ njega akĩboera etikia a ndini icio atĩ ciĩko ciao cia wĩtĩkio cikorwo na umithio. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake endithĩirie Aithiramu othe thigũkũ njega akĩmaboera mabata mao makinyanĩre mweri-inĩ mũtheru wa Ramadhan. Ni siku kubwa kwa Waislamu na tumeshirikiana na kwa amani tumefunga Ramadhan. Natakia Waislamu wote Eid Mubarak. Mwezi wa ibada na mwezi wa kila aina ya sadaka ambazo tulikuwa twatoa. Kwa hivyo tutamwomba Mwenyezi Mungu azitakabalie sadaka zetu. Kuria etikia ya matangibutire kuiganira mithigiti-inĩ mambura-inĩ maya matabanĩirio ibaro-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha kĩbaro-inĩ gĩa Tononoka na Ronan Ngala, etikia makiũrio maririkane kĩthomo gĩa kũgayana. Ningelipendelea kila mmoja ahakikishe kwamba jirani yake hajalala njaa, jirani yake hajapata shida, jirani yake anaweza kusherekea kama vile mwenye nacho atakavyokuwa ameweza kusherekea, na yule ambaye hana pia asijione mnyonge katika siku kama leo. Kĩbaro-inĩ kĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Gavana James Nyoro ageneire etikia ya na irio na mereire atĩ nĩebotorete kũrutithania wĩra nao ekĩrĩre wendi wao o ta ũrĩa wa Akristiano ũkoragwo wĩkĩrĩirwo. Tutengeneze kamati ambayo itakuwa ikiangalia hii maneno. Tusiwe ati tukipata nafasi kama hii ndio tunaleta shida zote. Leo ingekuwa ni siku ya kusherekea. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Kiruguya nĩkuo mambura maya matabanĩirio. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie makĩrĩra etikia ya atĩ nĩmekwethera thĩna wao wa kwaga gũcerithĩrio kwa ibandĩ kĩbonia. Wengi wameenda pale wameambiwa watoe vetting committee, tutafute vetting committee. Sisi hatujui vetting committee inatolewa namna gani ama inapatikana namna gani. Article 27 ya Constitution inasema ya kwamba mtu hafai kubaguliwa juu ya dini, juu ya rangi, juu ya gender, sivyo, na yale mengine. Kaunti-inĩ ya Nairobi ũkũngũĩri ũyũ no ũkũthiaga na mbere gũkũ mũingĩ ũkĩũrio ũthingatie thayũ na makĩria rĩrĩ twerekeire ibinda rĩa kĩthurano. Dini ya Kiislamu haijaisha na Ramadhan, bado inaendelea. Tunaomba Waislamu wakuwe ni wasimamizi, wahakikishe kwamba amani inaendelea na inapatikana katika nchi hii. Nĩ igongona rĩrĩa rĩcokanĩrĩirie atongoria na etĩkia kaunti-inĩ ya Kisii, ateti makĩũrio kwĩthema kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya kabira amu kĩthurano gĩgoka na kĩthire. Sisi ni watu wa moja, nchi ni moja, lazima tuhakikishe kwamba tumedumisha amani, pia tumejumuisha kila mmoja. Ndũmĩrĩri o ta ĩno ĩkũthiaga na mbere mwena wa rũgongo rwa bũrũri, aikari nao makĩũrio mathiĩ na mbere na kũboera bũrũri na gũkathura atongoria arĩa mangĩmaretera tabarĩra cia ũkũria. Popote ulipo kaunti hii ambayo ni Isiolo, lazima tudumishe amani pahali popote tupo. Kuona nĩ rita rĩa mbere etikia a ndini ya Uithiramu gũkũngũĩra thigũkũ ya Idul Fitr na njĩra ya kũgomana kwa ibinda rĩa mĩaka ĩrĩ kuma mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, maugĩte nĩ mweke mwega wa gũcemania amu rĩu nĩmekũhota gũtambũrũkia guoko kwa ũtana ona kũrĩ arĩa matangĩrabotire gũkinyĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩ nakuo mũndũ ũmwe nĩ akuĩte mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Embu ũrĩa ũhanĩkire thutha wa ngari ya gũkua mĩraa kũgũthana na ngari ĩngĩ itũra-inĩ rĩa Kangarũ barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Meru. Andũ angĩ atano nĩ magurarire mũtino-inĩ ũcio na mahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Embu Level 5 kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio mabuku-inĩ ma maũndũ marĩa mahanĩkĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Runyenjes yugĩte ndereba wa ngari ya gũkua mĩraa na mĩgũka ĩrĩa ĩkumĩte mwena wa Runyenjes nĩwe uma ihenya-inĩ rĩa kũhĩtũka ngari ciuma mbere yake, no atanarũga bambu yuma mbere nĩho ngari ĩrĩa ĩgũtwarithagia ĩgũthanire na ngari ĩngĩ kĩongo gwa kĩongo na akua hau hau. Nakuo mwena wa Kisumu nĩ kumĩrĩte gĩcanjama gũgĩthererũka kĩroko hakuhĩ na thoko ya Mboe thutha wa kũgũrũ gwa thutha kwa mbathi ĩkumaga kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrorete kaunti ya Busia kwambĩrĩria gwakana mwaki, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mbathi yothe kũnyita mwaki na gũcina indo cia athii iria ciuma ngari-inĩ, aikari makiuga mokĩririo nĩ mũtuthũko mũnene wa kũgũrũ kũu gũkĩhĩa. I only heard of a burst, like kind of a tire burst at around 4 a.m. And as usual, I thought it was a lorry because it was even I felt like it shook even my heart. Vile tulikimbia tukafika hapa tukapata gurudumu ndio ilianza ikashika moto ikalipuka, sasa gari yenyewe yote ikashika moto. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũgurarire mũtino-inĩ ũcio, aikari nĩo mateithĩrĩirie gũthara athii na kũmaruta mbathi-inĩ ĩno ya kambuni ya Guardian matanakinyĩrwo nĩ mwaki. Nakuo mwena wa Naivasha mũndũ ũmwe nĩ agurarĩte na angĩ magatigwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mũtĩ kũgwĩra ngari ciao iria mararũgamĩtie rungu rwa mĩtĩ mũkawa-inĩ wa Canelis mwena wa Kamere kũrĩa marakũngũagĩra thigũkũ. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ DCC wa Naivasha Mutua Kisilu augĩte mĩri ya mũtĩ ũyũ ĩrakũrirwo nĩ huho na mbura nene iria iragũmĩire gĩcigo kĩu, ũthuthuria wa ngero ĩno ũkĩambĩrĩria kũrĩa ngari 5 iratuĩka nĩcio irathũkangirio. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ arekereirie watho wa kũgathĩka kafyu ya ihinda rĩa thikũ 30 kaunti-inĩ yothe ya Marsabit kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ. Matiang'i augĩte watho ũyũ ũgathĩkĩtwo tondũ ona thengia igeria rĩa thirikari rĩa gũtabania mĩcemanio na athuri a matũũra matiganĩte gũcaria kĩhonia gĩa thĩna wa hauku wa ũgitĩri gũtirĩ ũgarũrũku wonekete gũkinya rĩu ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku ĩrĩa nĩ kwambĩrĩria mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, andũ matanyihĩire 20 nĩ moragĩtwo kaunti-inĩ ya Marsabit nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ mbara cia ndũrĩrĩ. Tharĩkĩra ya mũthia yahanĩkire mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa andũ 6 moragirwo arĩ hamwe na cibũ na mũnini wake. Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte ũgitĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa abitha a ũgitĩri megũkorwo makĩongererwo na oho agathĩkĩra kaunti ya Marsabit kafyu ya thikũ 30. With effect from 6 p.m. tonight, we have placed the whole of Marsabit County under curfew. For 30 days, there will be a curfew in place in Marsabit between 6 p.m. and 6 a.m. Kũringana na Matiang'i, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gũtuithania mbara iria ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa kamĩtĩ ya kwarĩrĩria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ yombirwo na kũrehe hamwe athuri a matũũra matiganĩte, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũgarũrũku wonekete tondũ andũ no marathiĩ na mbere kũragwo. The president called a meeting of the leaders of Marsabit at which they pledged that within 30 days they would cease hostilities. They would begin a process of encouraging the local populations to hand over illegal firearms, and the level of crime would go down. That, as you know, my friends, has not happened because just last week we lost 6 lives. Matiang'i augĩte thirikari nĩ ĩrutanĩirie gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria kaunti-inĩ ĩno na koguo abitha honge itiganĩte cia ũgitĩri megũkorwo magĩtabania birigiceni mathaa ma ũtukũ na mũthenya nĩguo gũtigĩra gũtirĩ tharĩkĩra ĩngĩ ĩreyumĩria. We must bring that county under peace, and we must ensure that all illegal firearms and illegal arms there are surrendered to law enforcement agencies. We will stay on this operation until sanity prevails and until we stop the senseless loss of lives in that county. Oho Matiang'i nĩ amũrĩkĩte itũra rĩa Kom sub county-inĩ ya Merit county-inĩ ya Isiolo, akiuga onakuo riboti cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ikoretwo ikĩyumĩria kwa wĩingĩ, kũrĩa abithaa a ũgitĩri makoretwo makĩhithũkĩra ikundi cia itoi igĩbanga tharĩkĩra, gũkĩrĩkana itoi ici ciahota gũkorwo nĩcio iheanaga matharaita kaunti-inĩ ya Marsabit. We have therefore this morning taken the unprecedented decision of declaring Kom sub-location in Merit sub-county, this is within Com division in Isiolo, a disturbed area for the next 30 days. What that means in security terms is that we are moving in full-blown and very stiff security activity to that sub-county. Matiang'i nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia itoi iria ikoretwo ikĩingĩra mũhaka-inĩ wa bũrũri na njĩra cia ngungo na gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa Sololo kaunti-inĩ ya Marsabit, kũrĩa augĩte abithaa a ũgitĩri nĩ magũkorwo magĩtũmwo o rĩo mwena ũcio nĩguo kũhĩtana na itoi ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria ndundu ya athuri mwena wa Kabete gũthĩnjĩra anake ndegwa gĩikaro-inĩ gĩa kũmarũnga mĩtugo.